Chamwanya mwiroreri wa Kameme TV igonyeta ugeni muno makiria hinde tukao tukinyitanira nawe kuma mohoro Maturaini matiganite na itanaingira thiini wa mohoro-ini hena andu eri atatu ngwenda gukorwo ngi umwe ni kuhoya thinjo ucio ngi ni kumunyita ugeni thutha gukorwo turanitwo na gwa kahinda kanene na uguo tukorwo tukiambiria na wa kunyita ugeni na nigetha tuthi wa kuhoya thinjo tugithii na mbere na mohoro maito. Undu wa mbere ni gukunyita ugeni we mwiroreri gwiciria no yetekera gukorwo kinyiteka ugeni. Mundu wa keri tagwo Mustafa Kameme tukorwo turanitwo nake kwa ihinda iraihu muno makiria ndiki kana ni agiukana kanyamu tukwarania twarikia mohoro no gotigagirira gotire kauru karabasha kegi uria ni ndirakiuga. Undu wa keri ni ati njitagwo Maina kihumo mwathiriri witu na njira cio konake etagwo muthoni wa gaki. Riu tuingire thiini wa mohoro maito. Kamite ya ithurano mihaka guku bururi-ini IEBC omothe ni kwandikithio kana ni rwandikithitio ukorwo igicoka mbere ya igoti ikaru uhoro-ini wigie cira wa githurano gia tariki 26. Macokio maya me kwandikithio hindi no igoti ikaru ririgireirwo gukorwo rikigia na giikaro gia kwaririria uria cira ucio gukorwo githie na mbere muthenya wa keri kiumia. Turorete ta uria mwandiki witu wa mohoro Kameme wa Mwangi aratutariria. Macokio ma IEBC megukorwo marongoreirie cira uria wambikitwo ni uria wari mubunge wa Kameme Mwau na ateteri a ihoto cia muingi Jonjo Mue na Halifa. Macira maya marenda uhotani wa President Uhuru Kenyatta ukanjo makiuga githurano gitiarumirire gatiba. Cira wa gatatu wandikithitio ni gikundi gia kuruirira waraganu wa mwathanire gia IDG kiria kirenda mutongoria wa NASA Raila Odinga na munini wake Kalonzo Musyoka mwerwo ikinya ria kiwatho ni gukararia riathanire igoti ikaru ria gutafanio gwa githurano gia tariki 26. Macokio ma IEBC mokite mathaa manini tu thutha wa kamiteo gutwara mbere ya igoti ikaru rekodi ciothe cia uria githurano gia tariki 26 gia tafanirio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kameme wa Mwangi. Tugitigana na ripoti ya Kameme wa Mwangi kugena kunete ruhonge rwa guthaitira ku ifrofraini NTSA ni rutanyete gukorwo rukihuthira ciringi bilioni 2 hari uthondeki wa mitambo ya kiriu ya guthurima ngari. Mutafariri munene wa ruhonge ruru Engineer Charles Wagai oigite marahota guthurima ngari nini tu na uguo kubatara mashini cia kiriu iria igukorwo igiteithiriria nginya kuhurana na ungumania. Akiaria ari mwena wa Nyeri gikaro-ini na anyitite mi ruhonge-ini rwa ukui. Engineer Charles Wagai oigite mamukirire mutaratara utakinyaniirie ikiro kuma kuri ruhonge rwa bururi na uguo ni marabatara mitambo ya kiriu kuruta wira na ukinyaniru makiria. As we are reviewing, we want our stakeholders also to demand for service and prompt service. Not a question that is as if we are punishing them. Is that you are paid for an inspection, you want to get a proper inspection and accurate and timely. Mutaratara uyu ugitanywo kuhuthira ciringi bilioni 2 itanya inene riri kugacirithio tugata uthurimi wa ngari barabara-ini hamwe na kuhukia ciiko cia ngukumio. We want to bring modern equipment whereby we will minimize what we call human interaction, so that if your suspension is bad, that report is direct to you, and it's not a question of somebody guessing. Or if your vehicle brakes are not effective, we have equipment which will detect whether they are not effective, and it will come direct to you. It's not a question of guesswork, and that's what we want to modernize our inspection centers. Mutaratara uyu wakinyanira ni uguteithiriria hanene hari kuhurana na ciiko cia ungumania barabara-ini kuria gukinyiria riu ruhonge rwa barabara ari rumwe rwa honge iria itororoketie muno hari ungumania. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Maina kihumo. Tugithina mbere ni ati atongoria kanitha wa Seventh Day kaunti-ini ya Nakuru ni moritie thirikari kuongerera motungata ma andu aria mena wathe wa kuigua na njira ya kuongerera atauri na njira ya ciiko.
wa thiini wa mawabici-inĩ matiganĩte ma mũingĩ. Ritana rĩrĩ rĩũkĩte igũrũ rĩa kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa makoragwo na watho wa kũigua gũkorwo ĩkĩneneha gũkũ bũrũri-inĩ. The church structures or institution structures should be well for the people with special needs. They should be accommodative. Whenever you are putting a building today, we are appealing that you must put a building that is accommodative to the people with special needs. Nĩ ihoya rĩa atongoria kanitha wa Seventh Day kaunti-inĩ ya Naikuru makiuga andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ makoretwo na ihinda iritũ rĩrĩa megũthiĩ gwetha motungata wabici-inĩ itiganĩte. Kanitha ũkiuga nĩ makoragwo na thĩna mũnene thutha wa kwaga ataũria ũrĩa marauga kana ũrĩa marenda mahingĩrio, ta ũrĩa Kech ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa andũ arĩa makoragwo na mawathe kanitha-inĩ ũyũ aratarĩria. The people on wheelchair can hear, they can see, but the deaf, most of the churches have no interpreters. And we want to bring this attention to all our churches, that whenever you are, please can you be able to train our people to be interpreters, so that when pastor is preaching, when people are singing, they can be able to follow. Akech nĩ orĩtie aciari arĩa maikaraga na ciana kana andũ agima arĩa makoragwo na mawathe kũmatwara mathukuru-inĩ ma gũthomithio kũhũthĩra ciĩko kũrĩa mekũhota gũteithĩka. They must be able to know about family planning. They must know how to relate to themselves, about sexual matters. Rispa Bosibori nĩ ũmwe wa arĩa mateithĩkĩte na mũtaratara wa kanitha ũcio wa andũ arĩa makoragwo na wathe wa kũigua, na nĩ aratarĩria ũrĩa agunĩkĩte kuma rĩrĩa aingĩrire mũtaratara-inĩ ũcio. Many have finished vocational training. They have the skills, example tailoring. They can type in the computer, saloon, but they are at home doing nothing. Na oho ihoya kũrĩ thirikari cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ. We ask the government if they can, if it can empower people, and then we can have a special fund for them. They can do some business. Some have skills even in driving, but they don't have a job. The government to open the opportunity, same as the hearing groups. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta kama wa Mwangi. Naguo kaunti-inĩ ya Nyeri, seneta wa kaunti ĩyo Maina nĩ orĩtie ateti hamwe na ikundi itiganĩte mateanĩrie njũkanĩro cia kĩũteti iria makoretwo nacio cia nũ gũkorwo agĩcoka ithenya-inĩ rĩa gavana wa Nyeri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa gavana wa Gakuru mũtino-inĩ wa barabara. Kahinda-inĩ kau mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Ngetich nĩgĩte mũthenya wa rũciũ nĩ makerekera mũciĩ kwa mũtigairĩ kũrora harĩa mĩbango ĩkinyĩte ta ũrĩa Mohoro wa Ndung'u aratutarĩria. Mĩhang'o ya ũharĩrĩria wa mathiko ma mũtigairĩ gavana wa Nyeri ndagĩtarĩ wa Gakuru igĩthiaga na mbere. Seneta wa Nyeri nĩ ahoete atongoria kaunti-inĩ ĩno metheme ũteti ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Mĩario ya Maina ĩkiumana na mbũkĩrĩre ciambĩrĩirie gũthegea igũrũ wa nũ gũthamaka handũ-inĩ ha Gakuru kuna mũnini wake Mutahi Kahiga nĩwe mwagĩrĩru gĩgatiba. I would wish to ask people from irrespective of the whichever political divide that one belonged, competitors, winners, losers, everybody. Let us join hands and take our people of Nyeri through this trying and tragic moment. Kũringana na mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ Ngetich, kamĩtĩ iria cihokeirwo ũgacĩru wa mĩhang'o yothe ikerekera mũciĩ kwa Wahome Kirisho kũrĩa kahurũkio ũndũ ũmwe na cukuru-inĩ wa Kagumo Boys gũtigĩrĩra mĩhang'o yothe ndĩnahĩtana. We have teams, as you're already aware. We have preparations teams going on. What we are now going to have is a committee, a joint committee that will be chaired by Interior, the Ministry of Interior, which will begin sitting actually on Monday, from Monday. Mĩhang'o ya kumagaria mũtigairĩ ĩratabanio nĩ kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩgĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru wa ICT Joe Mucheru na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Josephat Nanok. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mohoro wa Ndung'u. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 39 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Munyaka
kaunti-inĩ ya Trans Nzoia nĩ arathimitwo na ciana ithatũ cia tũirĩtu thibitarĩ-inĩ nene ya Kitale. Mũtumia ũyũ ũrĩa nĩ nyina wa ciana ingĩ ithathatũ nĩ aikĩtie ikaya kũrĩ mũingĩ kana andũ a wendi mwega gũkorwo makĩmũteithĩrĩria harĩ ũreri wa ciana icio ta ũrĩa mwĩhaki wa Kamau aratũtarĩria. Ciana ciĩragwo nĩ kĩrathimo no kũrĩ Mĩrĩna Tot wa ũkũrũ wa mĩaka 39 na ũrĩa ũrarathimirwo na kĩrathimo gĩa ciana ithatũ nĩ augĩte nĩ egũkorwo na ihinda iritũ kũrera ciana ciake 9 tondũ nĩ nyina wa ciana ingĩ ithathatũ. Kũrĩa kĩrathimo gĩkĩ augĩte gĩgũkorwo arĩ mũrigo kũrĩ we, akiuga ndarĩ na mũthuri na niwe wiki ũrĩ na mũrigo wa gũcirera. Sina uwezo ya kuwalea na sina hata chakula ya kukula ndio niweze kulea hao watoto watatu hao. Na Tot nĩ orĩtie andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria harĩ ũreri wa ciana ici kuona mũthuri we akuire miaka 5 mĩhĩtũku. Mungu akanibariki na hii na nilifanya tu njia ya urafiki, sina mume, nakaa tu Poland na rent nyumba. Ndio ninaishi, ninafanya kibarua na sasa Mungu amenibariki na hii watoto watatu. Sina mzee, sina mtu ya kunisaidia, hata sina mtu ya kunisomesea watoto. Kũringana na mũrigitani Cecilia Kaguya ũrĩa ũrũgamĩrĩire ciana icio, augĩte ciana ici ithatũ iria nĩ cia tũirĩtu ciĩna kiro 1.5 kũrĩa cigũthiĩ na mbere na kũrorwo irĩ thibitarĩ-inĩ mbere ya kũheo rũtha. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Riboti ya Mwĩhaki wa Kamau. Ni ndiũĩ kuga atĩa no ndona gĩkĩrathimo nĩ harĩa iguaga kĩrathimo gĩgakĩrĩrĩrio na kĩrathimo kĩrĩa kĩngĩ. Na gũtuĩka gũtirĩ mwana ũkaga atarĩ na kondo gake na andũ a itũra. Ndĩnjĩraga haha ndĩroigire mwana ndakoragwo akĩrerwo no mũciari tu ũrĩa mũciarĩte, no nawe nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũrora. Ũguo ĩko hakuhĩ na hau twara kamũtu ciana icio irerwo nĩ cia atongoria mũthenya wa rũciũ. Tũkwamba gũikĩria ro hanini tũracokereria kahinda gatarĩ coho. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Oguo nĩguo kũrĩ ngoro gĩkũnyita ũgeni nĩ ikerekania kerĩ rĩa mohoro kuma matũra-inĩ matiganĩte. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado yugĩte nĩ gũtacũkĩra ikinya rĩa kĩwatho arĩa othe mekũnyitĩkana magĩtema mĩtĩ nĩguo macine makara. Mũnini wa gavana wa kaunti ĩyo Martin Moshisho augĩte ũtemi wa mĩtĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ ũcũngĩrĩirie gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene ĩrĩa yumanĩte na wagi wa mbura. Kũrũmĩrĩra ũthũkangia wa mĩtitũ kumana na thogora ya gũcina na kwendia makara kaunti-inĩ ya Kajiado, atongoria a kaunti ĩyo matongoretio nĩ mũnini wa gavana Martin Moshisho nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arĩa makoretwo magĩtema mĩtĩ, makiuga nĩ mekuoerwo makinya ma kĩwatho. We are making a standing warning against you who are cutting down trees to make charcoal. We want to have a very clean environment. We want to have a very conducive environment through our forest and our vegetation. So kindly take that seriously and stop cutting down trees. Oho Moshisho nĩ athingatĩte mũingĩ wa kaunti ĩyo ũhũthĩre mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuura gĩcigo kĩu na njĩra ya kũhanda mĩtĩ arĩ njĩra ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. I would like to urge all the Kajiado residents to stop cutting trees and instead plant more trees. You can start from your neighborhoods, plant a tree and we ensure that we have a very good vegetation. Kaunti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu nene kumana na wagi wa mbura wa ihinda inene. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariũki wa Wachira. Na to Kajiado mĩtĩ nĩ ĩmenyererwo nĩ tondũ nĩwe gĩcangagĩra hanene harĩ kũgucĩrĩria kana kũgucia mbura. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twakĩnina mĩtĩ nĩ kuga kwĩna hathara nene. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Baba kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ matetete makĩregana na wendia wa mũgũnda wa Giriama Ranch ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ganze
kuri mundu kiumbe matongoretio ni MC wa Pamba Christopher Mwambire aikaricio moigite mugunda ucio uria ni wa eka 66 wendetio ni arugamiriria amwe aguo makinyitanira na ateti thiini wa kaunti iyo. Ni mururungano wa aikari a Pamba aria maikaraga mugunda-ini wa Giriama Ranch uria uri kaunti-ini ya Kilifi. Aikari aya matongoretio ni MCA wao Christopher Mwambire ni moigite maikarite thiini wa mugunda uyu kuma mwaka-ini wa 1968 na gutire kwagia na ngucanio ta iria ikoretwo kwa ica ikuhi. Ardhi ni yetu. Wale wanachama walioko mule wengine hata kutoka Malindi, Kaloleni, lakini kule hawana hata kipande cha ardhi. Wale ambao walikuwa ni wanachama ambao wana vipande vyao vya ardhi ni watu waine tu, wengine kutoka huku baba. Sasa juzi tu tukaja kutukia kwamba range inauzwa na sisi hatujafahamishwa. Makiaria marina matuko ya maingi aikari aya moigite matikwirorera arugamiriri a mugunda uyu makiamukira mahaki niguo metikire kuendia. Kuna wanasiasa ambao walikopa pesa wakatumia hizo pesa na wameanguka na wanadaiwa, na sasa wanataka wauze ile shamba ili waweze kulipa. Na sisi watu wa kule Gede tumekataa kabisa katakata. Zile ranches zilikuwa zimeundwa mahususan kulinda ardhi ya Mijikenda wa Bamba isiweze kunyakuliwa na watu wengine. Ndio maana zikaundwa hizo group ranch. Na ikawa mpango ni kwamba hizo ranches wao wenyewe wanaweza kuzitumia ili kuboresha ufugaji. Riu aikari aya ni mahete mukana ateti aria marabanga wendia wa mugunda uyu makiuga ni mehaririirie gwika undu o wothe kuona wendia ucio ndunakinyanira. Rivoti egenete atumia ere kuma gicagi gia Siongila gicigo-ini kia ubunge gia Kitui Central marahonia nguraro thutha wa gukorwo makihurwo ni borithi cia ruhonge rwa wathani ukirikana ni mararumire muhunjia umwe mwena ucio. Janet Muikali na Irene Kabua moigite manyitirwo ni borithi cia stationi ya Siongila aria mamahurire kwa ihinda ria mathaa matatũ undu uria riu mandikithitie rivoti stationi-ini ya borithi ya Kitui. Atumia aria moikaine ta Janet Muikali na Irene Kabua makoretwo matekũhota gwĩtwara thutha wa kũhũrwo mbara njũru nĩ maabitha borithi itũũra-inĩ rĩa Songila, Kitui ya gatagati. Kunaonekana atumia matũngirio nguraro ici nĩ maabitha borithi erĩ makimakuruhania na mahitia ma gũtũngia irumi mũhunjia wa kanitha wa Vision Outreach Ministry itũũra-inĩ rĩu. Mimi nilikuwa mshirika wa Pastor Ngui wa kanisa la Vision Outreach International. Alafu Pastor Ngui akakuja kwanza akaanza kutuambia tuchukue mchanga ya watu. Mimi nikasema afadhali nitoke kwa kanisa lake. Mimi nikajitoa nikaenda kwa kanisa lingine. Sasa kwenda kwa kanisa lingine ndiye akakuja akaenda akaripoti akasema sisi tunamtusi. Amesikia mahali tumeenda kwa kanisa tunamtusi. Akatuambia atatulipia vita pale. Mimi naendelea tu naumwa, najisikia vibaya. Sina hata sijui nitaanzia wapi nitamalizia wapi. Mimi nilikuwa najifanyia kazi. Hata sijui nitafanya nini. Ona thengia atumia a kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kitui gũtirĩ ũteithio na ũmwe marĩ maramũkĩra kũrĩa rĩu marahoya ũthuthuria gũtabanio kũrĩ maabitha acio. When they went to report to the police, the OCS asked the AP in charge to come and talk to them. Of course he did that, but he took the two ladies back to the station to meet with the APs, and that was the end of the story. OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Mũthuri Mwongela ũrĩa ũtanenda kuonanio kamera-inĩ citũ ugĩte atĩ atumia nĩ mareguithanĩire na maabitha borithi acio ũndũ ũrĩa nao maugĩte ti wa ma. Ngĩripotera Kameme TV, rĩtwa rakwa nĩ Ngũgĩ wa Gatua. Ndire maũndũ maingĩ nguga kũringana na riboti ĩyo, kĩrĩa ingĩũria nĩ ũthuthuria wa naihenya na nĩ ũkorwo kĩambĩkwo tumenye ũma wa ndeto nĩ ũrĩkũ, na nĩgetha harĩa kĩhoto kĩrĩ gĩtuĩke gĩa kũrũmĩrĩrwo na gĩa kũrũmio mũno. Nĩguaga gũkĩrwo kiunaga ũtamũgete na nĩgetha ũma wa ndeto wagĩithiranĩka gũtirĩ hitho ĩngĩkĩhithĩka. Enda twambe tũikĩrie hanini na nĩgetha Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.